Haha niho Lawrence Kimoni akoretwo akĩrutĩra wĩra wake wa gũthondeka mariko marĩa muoroto wamo nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie kuona matirahũthĩra ngũ nyingĩ ta mariko marĩa mangĩ. Kamoni ahũthagĩra mũnyũ o ũndũ ũmwe na maturubarĩ gũthondeka mariko make, ũndũ ũrĩa ũhotithagia riko rĩake gũkorwo rĩkĩhũthĩka makĩria kuona rĩigaga mwaki kwa ihinda iraya. Pia hata makaa inatumia makaa kidogo sana kwa upishi. Kamoni akiuga mariko maya nĩ magĩrĩrĩku kũhũthĩka ona mathukuru-inĩ kuona matihũthagĩra ngũ nyingĩ na nĩ mekũnyihia ũtemi wa mĩtĩ na gĩkĩro kĩnene. Misitu hatutaki tukate, na ndio maana nimefunzwa hii ujuzi. Jiko yangu inatumia kuni mbili. Kuni mbili ni kusema unaweza kata majani ya mti. Mti usikate mti, ukate tu matawi kidogo na itapikia. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Kamoni akorwo na andũ angĩ atandatũ kuona ũkoragwo ũrĩ wĩra mũritũ gũtigĩrĩra riko rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na wote tunafanya kazi pamoja na tunaweza kupata mshahara ya kila siku kwa kila mmoja wao. Kazi malipo inalingana na kazi. Kuna kazi mingi, kuna kidogo. Sasa malipo inategemea na venye mnasikizana. Na to mariko ma kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ Kamoni akoretwo agĩthondeka, nĩ akoragwo agĩthondeka mangĩ manene marĩa mahũthagĩrwo kũrugĩra andũ aingĩ hamwe. Kila mtu akihitaji jiko mimi namfanyia. Tunatengeneza kulingana na matumizi ya mtu. Kuna hiyo majiko makubwa na hata kidogo. Nĩ kumana na kĩo gĩake wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa ũmũhotithagia kwĩyonera mũgate wa oro mũthenya, ũndũ ũmwe na kũhotithia nyũmba yake kwĩrũgamĩrĩra. Nilipata kazi, niko na bibi na watoto na nimekuwa nikiwatunza na hiyo kazi. Tunapata chakula, malezi, kila kitu ni kazi. Jiko ici nĩ imwe cia kĩrĩu iria ithondekagwo gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magacĩra. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.